Thikũ ĩmwe tu thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mbatuni yake kuga kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩaharaganire tene, rĩu atongoria a kĩama gĩkĩ nĩ mehumbĩte ũthiũ wa ũcamba kũrĩa manĩrĩire mũbango wa kũrurumũra na kũrũgamia kĩama gĩkĩ rĩngĩ. Akĩanĩrĩra mũbango ũrĩa mambĩkĩte wa gũtheria nyũmba ya Jubilee, Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Raphael Tuju augĩte matikũmĩrĩria arĩa marageria gũtindĩka kĩama gĩkĩ na thĩ nĩguo kĩhorokere, akĩhithũria Ruto na arũmĩrĩri ake no mũhaka maikio nja. Happy to announce that Jubilee has cleaned house at local and national level and shaken off most of the bad elements who have been undermining the party, including, unfortunately, none other than the now estranged deputy party leader, William Samoei Ruto. Rĩu kahinda ga kũmaanĩka nĩ gakinyu. Mũndũ ũkoretia ũkoretwo akĩhotomia kĩama gĩkĩ gitũ rĩ, nĩtũkũmwĩtĩkĩria athiĩ na mbere gũkorwo agĩthũkia kĩama gĩkĩ gitũ na nĩ gũthondeka arathondeka mwena wake? Gũkĩrĩ ũguo, mũcemanio wa njumbe othe a kĩama gĩkĩ nĩ ũthaganĩtio mweri-inĩ ũyũ kũrĩa mũbango wa kũhe kĩama gĩkĩ ũthiũ mwerũ ũgakorwo ũgĩtemanio. NDC nĩ gũkorwo kuo mbere ya mũico wa mweri ũyũ nĩguo twĩkĩre structures njerũ cia kũ make sure andũ arĩa mathire nĩ matweherera na nĩ twagĩa na andũ angĩ a gũkũria kĩama. Na nĩ ikinya rĩega rĩrĩa tũgakorwo tũgĩkindĩra maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ namo kuma rĩu haha gũthiĩ na kũrĩa kũngĩ. Oho Tuju nĩ orotete amwe atongoria arĩa mathamire kĩama-inĩ gĩkĩ, akiuga makoretwo makĩhũrĩra ndebe na tabarĩra matanyitĩte itemi gũkinyanĩria. Issues regarding preparations for the NDC in terms of the roadmap, in terms of validation of those who are delegates. Korwo tũkĩrora scorecard itũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra rĩ nginya harĩa tũkinyĩtie rĩ, nĩ tũkinyĩtie matanya ma andũ arĩa matũheire kura. Kuma ngeithi cia thayũ gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa ODM Raila Odinga mwaka-inĩ wa 2018, nyũmba ya Jubilee ndĩigana gũikarĩka rĩngĩ, na mwatũka ũrĩa waumĩrire thutha-inĩ nĩ wacũngĩrĩirie amwe atongoria kwĩyohania na kĩama kĩa UDA, makiuga kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ kĩanyitirwo mĩgwate. Certificate ĩyo ya Jubilee niĩ ingĩtunywo nduĩke ndirĩ member wa kĩama kĩa Jubilee, automatically ona gĩtĩ gĩakwa kĩbataire gũthiĩ. Oho mũbango ũrĩa ũthugundĩtwo wa gũthondeka ngwatanĩro gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa ODM mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte no ũcũngĩrĩirie kwarama kwa mwatũka ũrĩa warĩho kĩama-inĩ gĩkĩ na gũcũngĩrĩria thama ya ateti. Tũtirenda gũtindanĩra na kũu ndeto cia deputy president kana nĩ agũthiĩ na mbere gũtuĩka deputy president. Ithuĩ haja itũ nĩ gũkorwo kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ kĩna andũ arĩa mena mĩgendere na mĩthiĩre ya kĩroto gitũ kĩa kĩama kĩa Jubilee. Maya magĩthiaga na mbere, gĩkundi kĩmwe kĩa mũingĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ ũreganĩte na ikinya rĩa kwamũrwo gwa seneta wa kaunti ĩno Charles Gĩbirũ kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ gavana Anne Waigũrũ ta mwaria wa Jubilee kaunti-inĩ ĩno thutha wake gũthamĩra UDA. Seneta wa Kirinyaga mimi simjui, sijawahi kumwona hata siku moja, na hakuna kazi yoyote asaye kufanya. Yeye alipotelea Nairobi. Wa kũheo maitho nĩ kuona kana mwĩhoko wa mũingĩ kũrĩ kĩama gĩkĩ nĩ ũgũcoka, gũkĩririkanwo ũrĩa gĩatubire thutha wa gũtũngio igũtha ithurano-inĩ nini iria ciĩrĩgĩte gũtabanio icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ ta gĩcigo kĩa Juja o ũndũ ũmwe na Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu.